Good morning, family. How are you? Nĩ ndetĩkia mũna thayũ tondũ na niĩ ndĩ na thayũ. Ngai nĩ amenyereire na ageka ngoro yakwa wega, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ Mwathani nĩ akoretwo mwĩhokeku na ngagĩkenio nĩ wendo wake tondũ wa maũndũ marĩa akĩnyonetie mega na ma ũtugi, na ngakĩmũkenera nĩ tondũ wa rũciinĩ rũngĩ rwega rwa kĩrathimo rwĩna thayũ na wetha njega, na tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ndĩretĩkia wĩna thayũ o nawe ona kũrĩa ũtindaga, Ngai nĩ akũmenyereire na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ as a family. Nĩ kũmũcokeria ngatho inyuĩ family ya YouTube ya JIJO official, mũkoretwo mũrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Thengiũ nĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũsubscribe. Imagine we are 13,000 and past 13,000. Na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai. We are growing each day na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo agĩtwĩkĩte. No nawe ngakũhoera Ngai atĩ kũrĩa ũtindaga, may you grow, may God enlarge your territories thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega mũno mũno ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11. Tũtigĩtie o thikũ nini mũno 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 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ tũkorwo na ndina itũ. Thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩrĩha, nĩ nyonete mbeca cianyu na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu nĩ tondũ wa kũni trust na mbeca cianyu, na ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega. Ũririkane tu dress code nĩ purple and white, na tũtirĩ tũrahinga, nĩ tũkũhinga kiumia gĩkĩ the end of this week. Marĩhi nĩ ciringi 2,000 tu, na mũririkane atĩ due to unavoidable circumstances nĩ twacenjirie venue itũ tũkiuma harĩa Mamba Hotel tũgĩũka o harĩa tũthiaga ona tene harĩa Bruce Prince Hotel nĩ tondũ wa unavoidable circumstances. Tondũ ũngĩkĩra mũtumia na nĩ akiumire gwake nyũmba mũthenya ũcio atĩ ndekũrĩa rwĩmbo nĩ ũkũmũhĩtĩria na ndũgũkorwo mwĩkĩte justice. Koguo due to some unavoidable circumstances nĩkĩo kĩratũmire tũcenjie venue itũ kuma taũni harĩa Mamba tũracenjia venue itũ nginya harĩa Bruce Prince Hotel, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ. Tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ ya restoration of the hurting hearts for widows and singles kana able mothers, nĩgetha mũtumia ũcio akegera na kanyamũ gake, nĩ tondũ twĩna maono mega igũrũ rĩa andũ acio. Tũkwenda megere na kĩndũ kĩao, a project marĩkoragwo makĩgenerate mbeca ciao nĩgetha nao magakĩigua me part of the society. Koguo karibu sana mũthenya ũcio, na ndĩretĩkia nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ wega nawe. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wa Idyllic Hotel mũthenya wa ũmũthĩ. Mũkawa wĩ harĩa right opposite Jacaranda Gardens mita 200. Hau niho tũrĩ na nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai. Ũngĩenda gũka kũrehe family yaku for a weekend getaway, no marehe gũkũ, na kwĩna maũndũ mega. Irio ciao nĩ njega, swimming pool, kwĩna kĩharo. Ũngĩũka na angĩkorwo nĩ kambuni mũkwenda team building, ũndũ ũcio no mũgĩũke, nĩ megũkorwo magĩgũteithĩrĩria. Namba ciao i hau thĩ ũngĩenda gũkorwo wĩ nacio. Na wĩ hau wĩ mũrutwo, no ũkorwo wĩ mũrutwo nĩ ũrarĩkirie cukuru kana nĩ college ũracaria. Twĩna college njega mũno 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 ĩtagwo Therapeutic Hands Management ĩ mwena wa Westlands. Ĩrathomithania ũhoro wa nursing assistant CNA, na nĩ cukuru njega ĩrathomithania ũhoro wa nursing kana nurse assistants. Ũgathoma na intake yao nĩ ya o mweri. Ũngĩenda kũgĩa na knowledge ya caregivers ya caregiving, no ũhote kũrora mũndũ mũrwaru, no ũhote kũrora mũndũ hihi wĩna wathe fulani na no wende gũkorwo ũkĩmũrora. Andũ arĩa makoragwo na cancer no wende gũkorwo ũkĩmarora, ũkorwo wĩ caregiver, na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ caregiving na nursing assistants. No marĩrie harĩa mwena wa Westlands, makoragwo hau, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũheaga details ciao o tũthiĩte ũguo na mbere, na nĩ thukuru njega, na nĩ tũgũcoka tũmũtware tour kahinda gatarĩ kũnene thĩinĩ wa thukuru ĩyo nĩgetha ũmenye mekaga atĩa. Na requirements ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma no D-. Ũngĩkorwo wĩna D- no ũhote gũthoma, na thutha ũcio nĩ megũgũcarĩria attachments in local hospitals, na ona thutha ũcio ũngĩenda gũgĩthiĩ nĩ course very marketable. Ũngĩenda gũthiĩ Mũrĩmo,
nĩ kosi ingĩgũtwara hanene na nĩ tũgũkĩaranĩria makĩria ma ũguo thutha ũcio, na nĩ ndĩtĩkia atĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Me harĩa mwena wa Westlands ũngĩenda gũkĩmona, me mwena wa Westlands, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Rĩu rĩ nĩ tuoka mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩtũria, na ndĩmwĩraga mũthiĩ na mbere na gũtũria ciũria. Inyuĩ mũtwandĩkĩire mũgatũhũrĩra thimũ mũgatwarĩria, mũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra message, tondũ nĩ tũcokagia ciũria iria ciĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, o iria iritũhĩire mũndũ. We woria kĩũria gĩaku, menyaga tiwe woria wĩ iki, woria on behalf of others angĩ aingĩ. Koguo rĩ no wĩtĩkĩre tu gũthiaga na mbere na gũtũria ciũria, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũrenda kũria kĩũria, na kĩũria gĩkĩ niĩ nĩ kĩranditũhĩire. Na tũtanoria kĩũria kĩu nĩ ngwenda Bishop atũgeithie, nĩgetha tondũ we nĩwe twatuire wa gũitagĩrĩra ciũria iria tuorio. Nĩ nditũ imwe na imwe ikoneka ta itarĩ na mũtwe mwega, tondũ nĩ kũrĩ kĩũria ũngĩũrio ĩ mũndũ ũcio woria atarĩ na thĩna, no mwĩki wa ũrĩa oria rĩ nĩwe ũroneka ta atarĩ na mũtwe mwega. No ngagĩcoka ngakĩririkana nĩ waragia ũhoro wa thimbũ, ũngĩciara ũngĩkorwo wĩ thimbũ, mũtumia akorwo e thimbũ, mũciaraga tũthimbũ. Rĩu he gathimbũ fulani ke haha, tondũ kĩũria kĩrĩa korĩtie rĩ nĩ kĩũria kĩna ũthimbũ mũingĩ mũno. Na nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩu nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere, ũgeithie mwĩroreri witũ, njoke ngũrie kĩũria kĩu please. Thengiũ kĩti JIJO, ũhana atĩa rũcinĩ? Wĩ mwĩroreri, nĩndakũgeithia, Ngai akũrathime. Karibu sana tabarĩra ĩno, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Kate, ũtanoria rĩ, ndũkanethimie ũraihu waku mbere ya andũ akuhĩ, nĩ ũkehenia. And you know what? When the mind is blind, the eyes are useless. When the mind is blind, the eyes are? Or you could even start, the eyes are useless when the mind is blind. Rĩu ũngiuga ũhoro wa maitho kwanja Bishop rĩ, na kwĩna gathĩna bũrũri ũyũ, na tũtanathiĩ na mbere ndĩrenda gwĩkĩra thimũ ĩno silent nĩgetha ndĩkagambe ĩtũ distract. Na thengiũ mũroreri, ti thimũ kũhutahutagia, nĩ ngwenda kũmĩkĩra silent nĩgetha tũiguithanie. Kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa gweta ũhoro wa maitho, na nĩ very sad, tondũ ndiũĩ kana nĩ thĩna wĩ bũrũri, kana nĩ ignorance, kana nĩ kĩ. Nĩ ũhoro ũcio rĩu ũraria ũhoro wa ũthimbũ, na nĩkĩo ndauga when the mind is blind, your eyes are useless. Tondũ rĩrĩ andũ marateng'era, anga ndĩraigua atĩ anga eretwo anga coin world or something, magateng'era magacikanwo maitho mao, maitho, the eyeball ĩgacikanwo atĩ ũkaheo 7,000. Number 1, 7,000 rĩ, the number 7 is very significant, but people are not understanding. And the eyes are the gates to your soul. Rĩu rĩ kaũndũ ta kau ndiũĩ kana nĩ ũkũrũki wĩ Kenya, kana nĩ thĩna, kana I don't understand. Tondũ na 7,000 onakorwo no gũkĩrĩa mũtungatĩri rĩ, ũkũrĩa ihinda rĩigana atĩa 7,000? Kengũre Kate, never ever negotiate when you are hungry. Ndũkanathogora na we mũhũtu, nĩũkendia ũrigithathi waku. I'm telling you. Esau endirie ũrigithathi wake na ndengũ tondũ arĩ mũhũtu. So ndũkanande gũthogorana wĩ mũhũtu. Ndeciria tũracokia kĩũria kĩu. Nĩ wacokia. Ngai nĩ ekũbatara gũtũteithia na tũgĩe na ũgĩ. Na ta ũrĩa tũraririe ha mũthenya ũngĩ ũhoro wa the discerning spirit. Ngai atũhe discerning spirit ya kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra ũgwati-inĩ tũtakahota kwĩruta. Ona rĩrĩ, ona thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ritho rĩa gũteithia andũ, because it's a work of the government to protect andũ matiga kũhengecwo. Ta rĩu hĩndĩ gwokĩte andũ mokire makĩenderia andũ nyamũ cietagwo kwĩrũ, na igĩthiribu mũno gwĩtuĩka nyamũ icio anga nĩ irahonia ngakĩ andũ marĩaga makorogoca. Never have heard about that, and the government was there ĩgetĩkĩria andũ ta acio. No nĩ kũrĩ andũ mathondekire mbia biũ na kwĩrũ na gũthakĩra andũ hakiri. Nĩ kũrĩ andũ mathondekire mbia, gatumbĩ kau kendagio ciringi anga 70 anga mbia cigana. Nĩnjũĩ mũrata wakwa wombũkirie tũnyoni tũu, tondũ nĩ tũcong'i mũno ũgĩthĩnja.
wacha utu ndege atwitire tu ndege. It's sad. Wataro guo goka maundu mangi ma pyramid. Ni muciari, you know, the government is our parents. Ne wagirwo kugitira. Tiga kwaria ndeto icio ndugokiria sasa andu. Ne njui. No riu ri. Andu ndateire mau. I know. Matandatu. It's sad. It's sad. Waingi agurite broti na ngamuru. No ngai akiri omwega. We learn through mistakes. No mistakes imwe ni irreversible. Niguo. Na tondikwendaga tuingire muno thiini wa maundu mau ri. Ni kuri ona mistakes iria taru gwire kitire. Kuri andu marafomu group. Na WhatsApp group. Na mundu wa form ri arari asimio. Tumwe biu, aya asimio. No ru a form group to ni ari kaundu kau ga kupenya. Athi akahingece muthamaki. Na ndakwira undu ungike kana undu wikikite. Mundu uyu group iri ara form ri ni atete murume na arenda ku form group ya ku empower the boy child. Mundu ucio no murumirire. Irona ni thina. Arenda guteithia boy child. How? No we ndari na muthuri. Ndari na muthuri. How? Okay, does it mean mundu utari na muthuri ndangiteithia mwana wa kahi? Tariu gwaria mari. No, you always impact what you have. Yes. You impact what you have. Tau no na rogano ruru ukoragwo na ruo. Even the fallen ya atumia ndigwa. You have a great impact. No ni urarehe mundu mutumia ena family. Ena muthuri. Ukakwanjiria kumugwetera my husband. Ne kuga hatia my husband yajirire. My husband yarandwarire. My husband, you break the heart of those people. Exactly. Kumenya njira ni kugera. Kugera njira ni kumenya. Na me I raise a red flag when I see that kind of thing. Mundu ucio kiria na kiori ni kumuoya akamwendie. Ngona? Na ndaramaka kana mugateithika. Bata ni amuoe auction ugo muhana. Twina andu matari na tha na matari na thoni. I know. No imagine mundu rutanie undu ona ni guthakira kunene muno. Unjire riu ngurumirire we na nduri muthuri nduhete athuri gitio na korwo borio ngienda thuri othe mahakuru. Tondu hete arume gitio. Tondu ni wahingicanie na waku. Wahingicanie na waku. You're right. You see. Ucoke unjire nie ngurumirire. Kaende kagege. Tofomu ngurufu nawe tuthie tukariririe, you know. You know, ndu ngihingura bucire wandike hiti hiti ni were thimaga kana ngarikio haga nguine yakwa na yo nyau ni weretia bia kwanza ikarete mwena waidi uri ukuraga gacono kanini kani kareka andu ne batutie gutukua wana ne batutie gutukua wana kwina thina bisofu kwina thina reke ngwire tondu tariu ri ona na tondu Dorcas ni atwiroragira her excellency the first lady kana second lady ni atige kureherwo urimu tocio ni andu amekura mobicine ithio ni tumenya and it's hard ekio kiragenirie kia muthamaki ira arari na cabinet meeting na arari murakaru eni muno timukenu tondu ndukunjira ati andu aria mahetwo wira ni bururi uraingira we niwe munene wao, you are the boss. Makaingira macereirwo magakwiraga kuma na traffic. Hari undu ngiararirie urahutia muno ati weri ni aramenya uhoro wa docket yaku gukira. Exactly. Tondu we ndurathoma na nduthia nginya macinani kuri andu areririe andu nyihanyihia ithabari ici cia na kunjai thie macinani kuri andu aria mamuheire wira mari. Aragwetire kiugo that is the highest level of incompetence. Tutiheo mawira ta macio. Imagine. Tutiheo. It's sad. That means thiini wa bururi uyu turiri kwina andu aingi muno mena knowledge. Yes. No matiraheo opportunity. Exactly. But they have knowledge. No matiraheo kamwanya kau ga gwika atia. Yes. So riu incompetence iyo ri na maundu ta macio nimo marehete nginya thiini wa family because it starts from there. Exactly. Andu mambagiriria Jerusalem yaku. If your family, if you cannot be able to take care of your family, you'll not be able to take care of the society. Kabisa. You'll not be able to take care of the church. Kabisa. You'll not be able to take care of the country. Na ketire, tokeri horo wa family, arume aingene moithetio kwa jeshi.
maria kuru ukoithio kwa jeshi uthoithage na ndramenya ewe muthuri erega kunjira, and this is very sad. Atengere ihenya utoi and you are not trained. Niko kwa thoithirago waku ogokua hau niyo mundu ukoirwo kwa jeshi he muthuri na hamuraga andu monire tari fani eka muthuri ucio ri aikaraga atari shati, a retired school teacher na muthuri ucio ni athondekete kaburi wake haria agathikwo na akera andu mukanjiga mwena uyu njikarite uyu ndarora muthuri ucio ngiona muthuri ucio ti thina naguo wa mutwe ni muhangangie ang'ang'itio in a way akona andu aya uria mathuire ona guthika no mage guthika makanjikeria hiti ugureke ndibange na ndige gikiru ni mundu wiyendete wa mbere ni yendete temukanjigo na kama hewira muritu na murangari to maundu tuige twikekaga riu he muthiruge nake atana kwatigeire imwana ciake na ni mikuno yabio aciera ati ni kana thikwo na softwood gathikwo na mahogany ukuruta ku ndu family yo yetagio teithio media-ini to mite yo yonekanire Marawi na Kongo forest na igorogoro ona gikinye kiirwo ate mukinyirie ni undu ni ithanduku murathondeka rekamutheka ugikarera gathikwo na mite ya goro riu ethire uria mwakonia kebuo bizo mwakiria nduritio ukenda gutiga keriria bana no mite yo ni undu wa goro ri ndungi import umwe ati ni wa guka gutura ithanduku ugikinya ukiirwo atirire kiti tondu mundu rumena ndi muthuri ri na woni wakwa keria ukamenyaga ti kuhura gatumia no njire mundu wothe no turingaga no njire mundu no njire mundu mi atiriri umie tigata kwiyumia watu wako matiga gukoma na maitho meri ikaraga takanyaru ni ndogu gaikarago ngiutia gatugekago gako keiguite ona ngiutia gakutukaga nyau gekago atiriri ni mutino hana thia mundu murume athomithie ciana ciake arikia gucithomithia akorwo hana kirori kiria gitingatira githondekaga bara ati ni giathondeka bara gitingite gitingigera to ni kirero ni gikumondra na ikio githondekire oh god ni rona muthuri urarera ciana akathomithia ciana igatuika ma graduate no ciana icio itigeciria horo wa muthuri to ni cia brain washirwo ni nyina ikionio nyina akionio itheri ni thenge ithe ni mumaraya ithe ni ngano hiano uguo na tigani ni mutingiathomire ati ciana icio na riria cioka cina ngari na kugoro gwa thutha ireta nyina ini kamera ikamuhengiri ithano muthe agetwo na matirenda monuo ni kimanengere nyina muthe akaheo 200 oi no tondu raria tari theru mutungatirire ni hakiri mundu mundu ngoretwo nginya ngihoera kuhoera pure literally they have been married for 30 years that ndiu ni atekire me kihiko-ini kia miaka 20 adiu ni kaundu kari kwekire mutumia agikari register na kuma hau mutumia akianjiria kwibanga na tondu ciana itiarikitie thukuru riria irarikirie university uguo ciingira uguo wira riu ndari na thina wa guthomithirio ciana ringi arebangite kwa muthuri ucio aragura kiana araka nyumba in fact orire athire na guti kindu akuirio na gikombe tondu ni ebangite kuingira nyumba tari nyumba njeru maingira no nore nyumba njeru ingiragwo na indo njeru no ni muthuri atiga that guy agire depression na arari ndungata ya Ngai nene muno and who was like 30 years are just gone like that. Sad. How no na andu nimekwenda merore tiga gutukiria mundu muturire wake if it is not working no kihikania na mwanake ri yenda muno ekuraga rurira please watch menya mundu ucio no menya andu wao ona ni wega no ngiaga information no urihe ciako ka guku ni kuria na andu ane magurukaga heto maundu tangirikwo it's good to seek, it's good to dig out na ukaga ku gwiciria ati urahikia mundu ena karia mundu muthomu they are not becoming good wives heka undu kanusho ni andu mari nako meciragia atumia aria eru ati ni magambo ndukuhikia mutumia mweru riu aya airuri uiru ucio mehithite waganu uiru ino icio mako nginya na ngoma njuru acio aijo no
Ndũngĩcuka maĩ wĩikarire iga. Esther nĩ ti mũirũ mũno. Mabihe watatu ya uto ici no. Esther ti mũirũ mũno. Mũirũ-inĩ ũcio rĩ. Nĩ mahitha to maũndũ. Makona zaitani. Tiũĩ. No nĩ marĩrĩ. No nĩ mũtino mũru kwanza wĩ mũtumia kũ brainwash ciana inyarareithe. Na ithe nowe wĩna kĩrathimo. Ikamena ithe kĩũndũ kĩho atĩ itingĩigua ithe. No rĩu rĩ Kenya mbengũire ona harĩa waragĩrĩria arũme. Na wĩ mũndũrũme na nĩ nyendete arũme na nĩ nyendete nĩ hete arũme gĩtĩo. Nĩ ndĩmahete gĩtĩo because they carry the seed of the nation. Yes. Na nĩ ndĩmahete gĩtĩo tondũ nĩ nyendaga. Na no ithuĩ twĩna authority ya kũha mũtumia njera mĩeri 9 na tũtikorio kĩũria. Mũrĩageri ngero. Mũrĩageri ngero. Ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ tũrĩ. Nĩ mũrĩ ũigĩrĩrĩki ũcio na njĩra nene. No rĩu rĩ ona inyuĩ harĩ o ũthimbo mũmũ mũkoragwo wĩna. Ta rĩu tareke ngũrie kĩũria ndĩroririo haha ũnjokerie kĩũria gĩkĩ. Mũthuri rĩ makĩhikania na mũtumia. Magĩtigana. Nĩ wanyita? Mũndũ agĩthiĩ separate ways. No mũthuri ndarĩ ahikania. No rĩu rĩ ciana magĩkĩrerana nĩ makĩiganirie kũrera ciana. Mũtumia rĩ rĩu nĩ arenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. No igua matirĩ hamwe for more than 10 years. Matirĩ hamwe. No mũtumia nĩ arenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo na ciana ciake. No rĩu ciana rĩ cikaraga na ithe. Ndinanyita kĩrĩa kĩu wega mũno. Ndona maikara na ithe. Maikaraga na ithe. Rĩu rĩ nĩ aramenyire ciana nĩ irathiĩ kũhoya kĩrathimo mena nyina. Rĩu mũthuri arauga atĩrĩrĩ ona ni rĩ nĩ ngoka. Na hoe rũtha. We rĩ wathi kũhoya ndanathi kũhoya kĩrathimo. Aya no na mathi kũhoya kĩrathimo. Nĩ ngoka ona nĩ ngoka kwanyu. Tondũ ndĩrenda kũhoya rũtha mami wanyu njĩtĩkĩrio hikanie. 10 years. Atĩrĩrĩ. Okay ahoe mami rũtha hikanie. Nĩ ĩkĩti thĩna wa arũme arĩa mathagwo nĩ akarĩ tondũ nĩ mũndũ matathĩtwo nĩ mũka. Nĩo matũthumbũraga. Ucio ena ũthimbo wa biũ. Mami woka gũthiĩ kũhoya niĩ ndathi kũhoya kĩrathimo gwitũ kwĩ mami. Kũndũ kũu kũngĩkorwo kwĩ. No we ũrenda gũka kũhoya matini mami rũtha ũhikanie. Ucio na mbararia ngwenda kũhũrwo. Ngwenda akorwo imwana ciaku wahũrwo nĩo mahũragwo. Mbara. Mbara. Aumagarĩtio ũguo na ucio rĩu ona kĩrĩra gĩkĩ tũngĩmũteithia nĩ mbara. Kwanza agĩrĩirwo kũhũrwo iboko 100 rĩmwe nĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Ũrimũ wehe. Wĩthambe kĩroko. Wĩkĩre nguo. Ũrũmĩrĩre ciana. Ndathi kwanyu. Kwa mũtumia. Wathiĩ kũ? Ũhoe rũtha. Ndathi kwanyu we. Ithuĩ twathi kũhoya kĩrathimo kwĩna iruga inene rĩa gũka kũhoya kĩrathimo Pirento ona kwĩna ngurubu ya kũhoya kĩrathimo. Ndathi kũhoya rũtha. We ndathi kũhoya mami wanyu rũtha hikanie. Yani Nĩguo na mũtumia ũrĩa ũikarĩte na mũndũrũme ũcio wake rĩ. Aca hena thoni nene mũno. Rĩu ũcio nĩ thoni. Actually nĩ ngwĩraga athoni matirathimanaga. Kũu no harũga mĩhaka. Ndeto nĩ njwe nĩ ya kũhehenja no rĩu ndũkamake. Tiga ona kũhehenja nĩ kũigua tarita ingĩka atĩrĩ ta ingĩoya mũthuri ũcio ndĩmũgucie matũ ndĩcoke ndĩmũige thĩ. Sometimes it's good to be a man. Yes, it's true. 10 years watigirwo mĩaka 10 wetereirio ũgathi kwa nyina mũndũ kawe rũtha. Na thĩra mwana kĩocio. Era thĩna na tũtikũmwarĩria mũno na tondũ rĩmwe nĩ mũtũkuaga wana ona harĩa ũnjĩraga atĩ nĩ mũtũkuaga wana. Rĩu kĩmũndũ ta kĩu na rĩngĩ nĩ mũraihu tawe rĩu okĩte rĩu ũguo ambĩte gĩthũri ũguo ndoka mami ndĩrenda ũhe rũtha ngahikanie. Nĩ kĩũgũ. Nĩ kĩũgũ. But don't worry. Nĩ bũrũri ũgĩkora. Oreti nĩ athũka. Aikarĩte harĩa mbere ya andũ arurumage. Nĩ njũkire. Wadirikania rĩrĩ. Irio igĩcabwo nginya nyama ararĩa. Wadirikania mwanake warĩ handũ ũhikie etagwo wa mahũa. Wa mahũa ndonagio ndirũria nĩ gũtirũria. Rĩu rĩrĩa mũhiki anyitithanĩrio rĩ atumia makĩmenya wũi nĩ ũrahikio nĩ mũici makenjia kũrĩra. Na kwa mahũa akenjia kũrĩra. Na kĩrĩra biũ mũthuri arĩ mũgĩ akĩmũria wa mahũa nĩkĩ gũkũrĩragia rĩrĩa andũ mekũrĩraga wa mahũa acokirie ũũ
Kiu gikuyaia ri, ikio kiu gikumayaia ri, nikio gikuyaia. Oi, no tone kiu. Kiu gikumayaia nikio gikuyaia. Atumia me hinya. Ngai arorathimaga atumia tondu ri. Guciara. Ti oro guciara. Atumia guciara na matire thina. Asa. No guciara. Aya guikarania na kio ri. One. Mundu cio ona uhia naguo wi iguru muno. Uhi, no he ni roho. No me ne mathia makirumaga single mothers. My husband. Good wives. Dasa. Ndutige kwarĩrĩra ndeto icio na irangiria ngoro. Rĩu twarekane mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũhũrwo na hũrwo iboko njega agĩe hakiri. Ũria kĩũria kĩngĩ. Kĩone kĩritũ. Tuikare thĩ twarĩrĩrie. Rĩu wandehenie rĩu mwanake wĩna mũirĩtu wakwa oke ndĩmũhe rũtha akahikania. Te baba? Baba ndĩrendaga atĩrĩrĩ. Na nĩ 10 mĩaka. 10 years tũtirĩ twakorwo twĩ nawe. Na tũtirĩ twacokanwo na tũtirĩ twarĩrĩria gũcokanwo kana kĩ. Tondũ hii mahĩtia marĩa monekire rĩ. Nĩ muonie nĩ mũkũragana na mũndũ ũyũ ũgĩka atĩa? Yes, ũkĩohora. Ũkĩrũga ũgĩthiĩ. 10 years. Ũraihĩte biũ ũguo ũraihĩte. Wĩna mũndũ ũcio nĩ agathiĩ kana no kwenda kwendia guoya? Nĩ agathiĩ. Nĩ agathiĩ ona arakiuga bathi akomborerwo. Ĩno nĩ ũru mũno. Nĩ agathiĩ arenda kwanja ngari ĩrĩa ĩkaingĩra ciana nĩ ciake na ndũngĩmũgiria nĩ ciana ciake. Na tũtirĩ na thĩna nĩ ciana ciake. No rĩu okorwo nĩ ciana ciaku rĩ, be a man. Mũgĩkũyũ. Mũndũ Mũgĩkũyũ. Ndakwĩre na nginya ngurubu ya gũthiĩ kũhoya ndathiĩ kwĩra mami yahi. Maero. Atwara na thipo. Atwara na thipo. Kwĩra mami. Kwĩna arũme aingĩ meciragia me sawa magĩthiĩ gwa thoni yao gũthiĩ kũheana instruction. Ĩro ũyũ ndanjathĩkagĩra ũrera nyina. Ĩro ũyũ. He mwanake ũmwe wĩrĩga kũrumwo nĩ nyina wa mũtumia ĩ. Ciugo iria athire kũmũhe rĩ, mũkangũcianga nĩ mũũgĩ agĩũka agĩcigarũra. Tondũ oragia matha. Nyoka biagoka rĩ. Nĩ ũrĩa mwĩrire. Mũndũ ekũoka erandũraga. Mwanake ndamenyire kũrumwo arumwo. Aikarĩte nyina agĩũka. Nĩ mũka agĩũka. Nĩ mũka okire akĩmwĩra atĩa? Ũreraga matha nĩ ngũimaga akũhe. Guess. Rĩu ũcio nĩ mũtumia. Na andũ acio marĩ o hamwe. It is very sad. Ndirauga mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ onake ena ũchenji. Tondũ mũtumia angĩdecide gũkũherithia athiage kwao. Na akahoragia thimũ nĩgetha we warie na nyina no wathira. To nyina no egũkũruma. Koguo rĩ nĩ mĩhaka andũ magĩrĩirwo na kiugo kĩrĩa wahũthĩra rĩa mbere nĩ kĩa bata mũno. Mũngĩigua biũ mũtirahotana na mũndũ ũhoranai. Tia gũteca mwana wene. Tia kũherithia. Rĩu ona ũyũ ona tũkĩmũtuagĩre na ũthimbũ rĩ. Ndũteagwo ũtarĩ mwotie ngwĩciria no kwĩnjichocha arenjichocha nĩgetha onie mũtumia ũrĩkũ. Tondũ ũigua nĩ woreraga ciana. Koguo on the other side rĩ nĩ tũmũhe confidence of doubt tũtue ti mũkĩgu mũno. Ena ruo. Ũcio nĩ mũndũ wounded. Nĩ ũrona mũrũthi wounded. Ena ruo rwa rĩrĩ rwa gũtigwo. Nĩ wendete mũndũ agũtige. Wendo nĩ ũtuaga mũndũ kĩrimũ. Waikara ũguo ta cheese. No agĩthi kũhoya rũtha hikani. Angĩkorwo Samson aroya mbwe akanyitania magana matatũ mbwe rĩ. We no woe ngui nĩ gũtunywo mũtumia nĩkĩo gĩatũmire eke mĩtugo ĩyo. Mũndũrũme ũtunyĩtwo mũka rĩ no abehave anyway. Rĩu niĩ ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndamũiguĩra tha mwanake ũcio. Tondũ ruo rũrĩa ena ruo rĩ arona no athirie agathũkie. No athirie agathũkie igongona. Rĩu ũcio nĩ hatari. Na nĩ ekwenda kwĩmenyererwo. Andũ matigakue ciugo icio ũguo. Toyo ona ti threat. Ona niĩ no thiĩ. Rĩu ndagarũrũka no thiĩ. Ndĩkore kũu. Woka kũhoya kĩrathimo. Kĩhe irũtho na niĩ ngahikanie. Mĩaka 10. Ĩni. Akĩrĩ o makuĩte mũirĩtu.
Twagĩkorwo nĩo matarenda rĩ ngũkĩgũrũkia ciana tũticiarĩte nawe ĩni gũka hau ndĩtue thimbo ũguo Mwĩroreri witũ tũcokerie ikĩũria gĩkĩ tondũ ta kĩaritũha tondũ mĩaka 10 rĩ mwatiganie na mũndũ nĩ mbara nĩ kũrũa mwarũaga nĩ mũkũragana no warũaga ona ũrĩa ũngĩ no marũaga erĩ gũtirĩ na most of the times nĩ mũtumia ũhũragwo ukona nĩ mũkũragana na mũndũ tondũ mũtumia angĩagũkwarĩria rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tũtiũĩ thĩna wa andũ aya erĩ tondũ ona atumia ndũĩ kũrĩa watũnyuge twaga mũtumia wahũraga mũthuri we akauga mbu akĩhũra mũthuri akĩmũrũkia arũme nĩ gũkĩrĩ yakonjoraga ĩni njoraga ũndĩa ndeto cia andũ erĩ agĩkorwo kwaca nĩ maciarĩte ciana rĩ nao imagine akĩringwo mũtumia no bwara njoraga ũndĩa wanjĩra karũgano ndĩraheagwo nĩ mũndũ ũyũ mũtumia kuma gũkũ agathiĩ rũraya it's a very sad story mũtumia ũcio athiĩ akaga maratathi ageciria nĩ ekũhikio nĩ thũngũ tondũ nĩguo gwĩkagwo nĩgetha akĩgĩe marata thũngũ ĩrĩa ahikia rĩ ĩkamũciarithia ciana igĩrĩ no rĩu mũciarĩre rĩ nĩ ĩkoretwo akĩenda kũhingũra mbuti nĩ ya channel 2 mũtumia akarega thũngũ ĩno na nĩ kĩgũta nĩ thũngũ ndungu ũguo kĩgũta maũndũ ma sexology ndarĩ na ũhoti ũcio inya no ũhoti wa mbuti araruta kuona tondũ nĩrenda ndũĩ waganu ndũrĩ kĩrĩa rĩu rĩ makahana ta mahĩtania wona mahĩtanĩria kĩ nĩ ũndũ wa kwaga hinya no nĩ mena ciana ici igĩrĩ na rĩu mũtumia ũcio ena thĩna tondũ atuĩtwo ngombo na nĩ imagwo irio na erũraya igwe rũgano erũraya nĩ aimĩtwo nginya irio gathuri gaka rĩ kĩndũ kĩa mbere ahe rũgano rũrĩa mũrĩ karĩ wa bangi no nĩ endaga kũhũthĩra kĩrĩa angĩrega rĩu tũikaraga nyũmba ũguo rĩu nĩ ta macogoo merĩ maikarĩte nyũmba nĩ ũmũhingagĩria bata ona nguo ciake ndihũraga niĩ hũraga ciakwa na cia ciana ngarĩa irio iria ciana ciaheo tondũ ndekũmũhe irio we rĩu mũtino ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya kũrĩa ndita ya gũkũ athiĩ arerirwo no acokire Kenya nĩgetha etwo nĩ thũngũ ĩrĩkũ of course ndĩngĩmwĩta rĩu gũka gũkũ Kenya rĩ nĩ thoni tondũ ndarĩ onake nĩ thoni number 2 nĩ aruci ciana rĩu ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe ũreciria atĩ no ahikio nĩ mũthũngũ nĩ twakanĩtio kũhika kabira na kabira nginya thũngũ nĩ ndũrĩrĩ ngũkanie rĩu ta thoguo tiga gwĩciria kuoya tũmagũrũ ume haha ũthiĩ kũrĩa ona gũtuĩka atĩ kũrĩa twathiĩ kũhikio nĩ thũngũ ikara wega no ti ũthioru amwe nĩ ega rĩu mũthaka have a couple of friends mahikĩtio nĩ athũngũ and they're very good magathiĩ wega na maikara wega no rĩrĩ ona hau ngonaga atĩrĩrĩ nĩwe nĩ kũrĩ ndũgũgio ũkauma gũkũ ũgathiĩ kũu gatũgũga you know he maũndũ mũndũ agĩkorwo gĩa tĩri exactly he maũndũ ũngĩkorwo gĩa tĩri gĩkũrũmagĩrĩra nginya harĩa hothe ũkinyithia makinya maku kana ume gũkũ na marakara mũhetanĩtie na thoguo he mũthuri watigire warũga gwake ũkĩrũga ũgĩthiĩ na ũkarĩra ũkauga wĩtwo mara to wĩ mũrũrĩre na umia hang'ahang'ia wake no nĩrĩo ũrĩokire mũthuri agĩkua ihĩĩ ciake igĩkua koguo kwĩ ndũgũgio to ũguo na mũndũ ũcio nĩ ekwenda ethe ciauma kũ ndeto icio ciauma rĩrĩ kĩũria kĩu ndĩroririo na ndĩroririo on behalf of others ti kĩũria atĩ kĩna mĩtheko ũguo nĩ kĩũria kĩna ruo thĩinĩ wakĩo na nĩ kĩũria gĩgũtũruta tondũ towe what I know is that ndetorio kĩũria haha gĩkoragwo kĩũria kĩa andũ othe kĩa andũ aingĩ gĩcokagĩrio andũ aingĩ rĩu kĩtirĩ mũthuri ũyũ tondũ maciarĩte ciana yatigĩirwo na mũtumia agĩtua wa kanyugĩrĩ tondũ tũtige kũmũtua nĩ mũndũ nĩ nyatha ti nyatha ona hanini no akorwo nake rĩo na gathĩna gake ona aca ye angĩkorwo ta rĩu nĩ kũhũrwo ũguo ahũragwo rĩ ũkwĩra mũndũ aikare hau ahũrwo oragwo ũhoro wa kũhũrwo ndingĩaria tondũ ndirĩ mũira atĩ nĩ violence is not good it's not good anyway no ndũĩ mũndũ no ume kwake mũciĩ na ũremi toka ĩno ĩronania no yendete mũtumia how haya gũkĩrĩ mũthuri atahũrĩte mũka ndaiguaga atekĩte wega atamũhũrĩte ndaiguaga ate sawa gũkĩrĩ athuri a mĩthemba ĩyo hai bara tamũhũrĩte bara ndaiguaga te mũthuri
nigetha atamburwo no nguhure utamburi ucio ni muhituke ni mahinda no tamburi wa bara ni muhituke completely ni mahinda niguo rori ure muthuri uyu uri tondu aigua ndaretigera renda guthii gwa thoni gwiciria he kiwendo kiho ena kiwendo kinene muno na ona ni atigirwo ciana akarwa ciana ni andu meigana mangirora ciana ni kuri matunyaga mundu ni kuri magutunyaga magakwira nduguthi na mwana wakwa na akaria na no let me tell you ni weithe nona ni weithe wa ciana ici riu ha na ni kuri mwari ungiaria wa ithe ha hena rugano rutari rwega kiti riu turore mwena ungi na turena ritho riatha nuona gathuri gakoroko kena uthimbu ni karenda guthie kuharo thakani amuthikiririe ona kena uthimbu ucio niko kena kirathimo gia ciana ici riu kangirakara ri riu ciana ici ni cia gwirima riu muthuri orake riu mundu ariendagirio guoya uguo riu acha riu kiria wagirirwo ni gwika wi muiritu ri tiga utinda ugithie kugira kirathimo to no ukoya ciana tiguo ugwika ate nawe ni urenda kwihoera kirathimo giaku kawe nduri muciare icanja ici ni cia kiriu nona riu umenye wathie uguthio urathimo nona uthio urathimo ni aciari tiguo na ko kamuthe gaka ri gakurogere ciana kararakario niki na gaikaraga na ciana twarekanira ni gekurakara tondu riri ni gaciarite na karera ciana ndukirathime ciaku ndutigane na ni ndathimo ni akwa na riu mundurume ni ari woiru akeimagine ati he mundu ungi kuoya na ha ni hohoka gikuo arume ni mari woiru kondu wamenya ngwire omuthe kaba we umenye muthuri waku ni atharitie ukira muthuri akomenye ni hari woiru handu hau woiru wapio tika ona ni he ritho ndona ritho ri iguru muno ya thuri ro karakare karume ciana no riu ri ona kangiruma ciana ri hatire na kirumi kina bata wa kwinyitira ciana ici tondu riri nyina ri no gukorwo nire ndathi na ciana ici ringi ni tuthuri turia twigurukagia ni ciana ciakwa itiruta gwa guku muhiriga witu angaki ritwa ria gwitu ritiururagio angaki nona miario teo riu mutumia akiona atiriri tondu ni ndirahurwo ti ciana ri kende mutigire ciana ici ndagagike atia angitigira ciana icio kirumi niki undu uria mwega ni gutigira na ni gikunyita niki kwina legal ground uria gweka ri ni kumutara ni eke atiriri ni agwithie temperature mundu uyu to ni umwendete muno ri muthaithe wewe mutumia na ni kirimo wahikiire ri wetikagira muciare na kirimo giki niki githaithe utanathie kuhoya kirathimo githaithie ukihorerie gitiga kurumire ciana ona hau hakire ho hangiuka wega no mutwarire muhiki akero gucaria muiritu mutwarire mutige no thina wanyu arume muiguthaga githuri muno thie nyona kana ndiko no nini ona mweri ukiringa uguo frame ungi gukorwo ya nini niwe tuaga atia we thie uhitio thie wona kana nona gukwenderia gwe ati wathie haya akuhura nona ririo gatua itu uguo ukaumagara uguo mweri ukaringa thina warume kira tukona kio ri ithuĩ ni ithuĩ tukona wendo inyu mutikona wendo ithuĩ ru tuheanaga wendo wo tukeyaura mutumia ombitwo ena kwinyihia no anyita na mundu aheana akiriana arumere me atiga ikwendagiria tumia nyuguo ati thie igwe ni na mweri meni ni ukuringeo acha ni wega kwigurukia no leo kwigurukia ni wega karinga mweri ona uri urendaga ndaroka uri uratharagia nake akakurega uguo tondu wa mbere ndu nginya kuhura nguo nie njo taru miaka iri uhikanitie weri nie ndikihuraga guti na thina no hura ni kwenda no anyita ni njui hura ni kwenda taru reke ngwire Esther ngihitia aume uguo athie no na we nini no na we itagikiaga no na we ugikira gathogithi tahanaine ugekira ona nduramenya iratu ihurirwo no ndwaji ungitukanirwo man na riu nuona watukanirwo muhiki ucio ngithie kuri we ri ungithie to ni arakuona we muthaka we don't just take anything we don't take anything
tuoyaga kiria urona niki mundu ni muthaka ni ehumbite wega ni ekirite wega no tuikare thi tunywe cai niguo no riu uroka shati ti hure wekire rio ekirite iyo tondu nginya wa stress na ki niguo no rio ngi uguo noguo tera rumi aya tiriri mere tu ndaguthaitha mere tu matige guthirithania atumia angake ukugutha 10 nie korwo ndi na mutumia ingithomera ubatha utakothi thomeire ya batha ya mateso Ngai nĩ very human. Ngai nĩ arĩ human akiuga atĩ mũndũ ũrĩa akenetio nĩwe mũheaga mũtumia. Mũtumia wĩra wake nĩ gũkorwo ngaicũri. People joke. Nĩkĩo atumia marĩo makaiguĩrwo tha nĩ gũciara. Nĩ ũrĩa mahang'ahangagia athuri. Na no makaiguĩrwo. Aiguĩrwo tha nĩ gũciara ti kũhonoka. Gũtirĩ. Mbere ya mũrũme tigo marĩ ahonoku. Ti kũiya. Ti kĩrĩa ona ta ciana iria tũciarĩte nĩ mĩtĩ ndĩrakunĩra ciana iria tũciarĩte ti niĩ nyendaga nĩwe wendaga angĩaga kwenda tũtingĩciara ti kĩrĩa ndĩrĩa nĩwe ũrĩ njathĩra maica maya na nĩma nĩ njera ithe ndwegathaha wauga atĩ kũrĩ wĩigĩrĩrĩki mũkorwo naguo no na njera ĩyo nĩ niĩ nyendaga njera ya mĩeri 9 nĩ niĩ nyendaga ona ndiamini njera ndiamini kĩhiko rĩ atakĩrĩ wĩyathi na nĩ njera rĩrĩa pingo ya maisha actually ona twagĩrĩirwo kũnyitithanagia kapo tũkamekĩra bĩngo andũ a mbete na mbete ya no bĩngo acha ũkamanyithania rĩ nimewafunganisha katika pingo ya maisha ũkamenya wĩ njera kwĩna thĩna tareke ngwĩre na reke nyitithanie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ndaigua ta kĩrĩa ngũhaicia thakame mũthuri ũcio ndekĩte wega ũrĩkũ ũyũ ũrenda gũthiĩ kũhoya rũtha ndekĩte wega na tigagai gũtinda mũgĩtwenderia guoya nĩ gũtiga kĩrumi na ngakĩ tiga ũguo nĩ ũrenda gũtiga ndũrĩgĩũka ũgatinda ũkĩngimakima hau atĩ nĩ ũgũtiga niĩ tũciarĩte na angĩkangora kũu nginyĩte tene he hĩndĩ ĩmwe estorĩte gatene we tũikara na gũkũ rwera akĩũra gakari ga gũthiĩ kwao karatũ karĩ gaka kamwe no rĩ karatũ twaicagĩrwo harĩa kĩganjo na niĩ ngĩthiĩ next agĩcuka ũguo rĩ na niĩ ngĩcuka rĩu Ngai njaga rĩ aciari ake makoretwo maingatwo na gũkũ rũgũrũ ngĩthiĩ na inanathi rĩmwe agĩtonya ũguo na niĩ ngĩtonya mũthee akĩũria mwatiga mũciĩ nao etakiuga nĩ tũracoka ndeto iria thiĩte kũrera ndayagire tũgĩcoka rĩu mũthuri mũũgĩ rĩ handũ ha mũtumia ũre ũmũtindĩke rĩ onawe ora ũmũme thutha ũmũngĩhĩtania mũciĩ ũroya ciana kana woe nguo ciake ndwoe kĩrĩa warehire kũu thaburia nĩ ciake ũroya we mũtumia oya mũthuri wĩkĩre ikũnia mũthi nake inyuĩ akĩinyu mwĩna thĩna tarĩu wora ciana igũthikũ we nĩ wacoka kwanyu mũthuri nĩ acoka kwao ciana igũthikũ na kũu nĩkuo kwao nĩ itigwo kũu nĩkuo kwao ĩni tondũ rĩu rĩ actually mena kĩhoto tũikanagia na kĩa hinya ti atĩ nĩ wendo gũkoragwo tũikanagia kĩa hinya rĩu ona tiga aya mena ũkanyugi ũyũ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko ta Bishop SHAMMAH bata ũkorwo wĩ pastor mahinda maya na ndũ wĩ mũkũnũ indũrĩ kanyamũ nĩ ũru itiguo in fact I would recommend any man ndũgetigĩre gũtuĩka pastor ũtarĩ kanyamũ reke andũ matungate Ngai nĩ ũgũikarĩrwo gĩkĩ gĩthomo twathomire gĩkĩ kĩa Jesu rĩ atumia matuĩkage mandebora rĩ nĩ ũgwati no rĩu ningĩ rĩ tareke nyitithania kĩũria gĩkĩ na kĩu kĩndĩronirio mũtumia rĩ mũtumia rĩ nĩ mahĩtania o bara no na bara anyway we cannot advocate bara thĩinĩ wa kĩhiko ti njaga we cannot advocate for that kĩũra rũga no nĩ wamwona matiko marĩ ahũre nĩ mũchene
riu acio mucene nao ri no makionaga maundu maria makionaga no riri turaririria haha uhoro wa violence na mbara mutumia ndarabanga tumaundu turia njikangite we arona uria huritwo no riu ri wewe hia ni nguhuraga ni urahura ndi mwana ni thie ndakora reke gato atwa ndakora aza ni kuria ndiroria atiriri mutumia gutiri gitumio na kimu tungihena kia mbara mbara ni itige kurugwo wona watua kuhurwo na maringwo rita ria mbere thi kwenda kabisa tiga gweterera tondu no ukahurwo ringi na hari ungigutwo tari mundu rume we tari ungigutha mundu ikobiri no atigare ni kuigua gutumwe no gutuma kubathuke hatiri bataura thithie riu mutumia ari agikihurwo na akigua aha ri mbara no ni ndari mo ni gukiririria. This is a true story by the way. Mutumia akiuma githie ruraya athie ruraya ri no athire kwao mwana ri ciana ri ciana igithoma uria tugithomithagia ciana citu magithie ciathomithio no ciathomithio ni ithe ni aciaria mari eri no nyina ri ni monaga nyina uria huragwo no no riu ri ciana itingagira mbara ya aciari ona ria meya tukumera matikaingire mbara ya aciari tiguo athie ri muiritu athie agithi ruraya ni uria nyina hurirwo nginya ukuru-ini wake ri akirwo ni mama we mwaga kumenya uria nyukwe guikara mukauka kumuthika ni uria huragwo ni baba wanyu muiritu akioya mamu wao miaka 10 ni athira muthuri ri akigua riu tondu uyu agandaga cokari akiuga ni ekwenda kuikania riu aretia ciana mbia cia guthi kuhanda ithigi ahikio ria aikio ngi muthuri moge riu ri ciana icio ni itware mbeca icio narua muno mangiratwarita hwai tondu riri ni mwatigire mwahakurithia thoguo ti nyina muoire muka ati mwana wa nyau muoya niki keto cire mboga gata wa muoya niki eheria mbara eheria story cia mbara no muoya nyina kana muoya muka ndui wandirikania karugano no ruaga abothikiririe ni uhoro wa mbara eto wagweta ciugo tutige kuingirira mbara ya thoguo na nyukwa eto wagwo guo magiguciara ri we ndu aciarirwo roko waciarirwo mbara-ini endureretwo ero andu ingi maroraga kuimo matiroraga mawega manake hoto reke ngwire ciana icio ciarega gutuma mbia muthuri ucio ri ona korwa njigua ingimwira etia mbeca biu makuguranire ogo ti uguo mbeca mahundure mamu wao mukagu reherwo okay ure mami umurage riu ri ndorage tuthike to ni mwana wa nyau maundu mamwakire maheni mamwana ni maheni iyo atumia ni muri drama no ubange karugano guo na mubanga na muru wa nyukwa nigetha tukuiguire tha actually reke ngwire my sister muci wothe wi muthuri na ni atumia maragia ndurekagia wega uku tondu atumia ona mbara icio urona na kuhitania ciana itiraiguana atumia nio mahagirite nyungu icio twi hamwe ogakora mutumia biu ni harukwo ni ngoma ndarenda uhoro wa muthuri ni amumena he kinyararo wa mumena he ciana enda riu ciana icio ikanyitwo taruo na ona ungirora biu na kihoto ri wone mundu gwitwo Jakubu ararathimwo niki Jakubu Koniman ni nyina agitungania ngugu aramwira ndaigua thoguo eka undu enda gwika ona akiruga tuirio twakunaga muthuri ari munage akahutio izakare munage ni muka munagire biho watumire arathimane kuria gutikathimo gitari tondu muciari wa mutumia no wenderere mwana burane ndigwa kwe mwana wa nguo ya nyina ni muici mwana ni muici I'm taking this no ukore kamwana kamurevi na kamwana kaufiu ni kayua brother na niko ka favorite kendetwo muno ungihutia kau riu kuona thina ukagoka nengere mama wanyu mbia agakane okaigua ruo wanyita gekoya indo gakendia yes na niko kendetwo
mukamombolaizwo kanyititwo borithi muregete ukagira ugatuika no nginya mwana ndegũkwĩra njera na nyina ndangĩrĩa na ndangĩrĩa na nĩkamũkora kũrĩra ararĩra rĩu na ũrigagwo nĩ kĩndũ gĩkĩ no we ona ũngĩona thĩna na we ona ndũmũgiaga gũtirĩ ng'ano ta icio iraria ndikũrĩa mwana gwecera rĩu ndeto cia atumia nĩ ikoragwo cinditũ tũkĩaria ndeto cia atumia nĩ nditũ no igua mũirĩtu ũyũ oya nyina atwara rũraya mana kĩhoto ĩyo nĩ mbara ũtakahota kwĩtira he mũthuri ũmwe na haha gatũndũ oire nyina o kĩũndũ ta kĩu akĩmũtwara na gũkũ ithanga mĩgũnda ĩno yaheanagwo ya bure nĩ Kenyatta akĩmweheranĩria na baba wao akĩmweheranĩria mũrũme nyina aikara kũu agacĩra ithanga a real story mũthuri ũyũ atanakua to nĩ ageririe gũthaithana we nderũmĩrĩra mũka kũrĩa twarwo nĩ mũrũwe eraga mũrũwe nĩ wandunyire mũtumia nawe ũkahũrwo nginya nĩ ihĩĩ ciaku mũthuri ũcio ahũrirwo mbara ahũragwo nĩ ihĩĩ ciake kĩrĩa kĩamweheririe thĩ ĩno nĩ mbara. Oh my God. Kĩti nĩ ngũkwĩra ũndũ na ngũkwĩra ta mũthuri no ũthake na nyondo cia nyũkwa ũtirime na nyondo cia nyũkwa na nduone thĩna no ndũngĩthaka na nyee cia thoguo nĩ ũgũkua na ndũkanjĩre njokere nĩ ũgũkua tũgacokera nĩ ũgũkua no nĩ nĩguo ciĩtagwo ngengere andũ nĩ mathakĩte ĩyo nĩ thimo yana gũkũ Nigeria ndũngĩthaka nĩ ũgũkua nyita oroci rĩu mũirĩtu ũyũ ithe ngoro yake nĩ nyinamu nĩ inyuĩ mwatunyire. Let me tell you, hĩndĩ ĩmwe my sister ĩgakũra agĩũka gũikara gwakwa nĩ wĩikara wega kwa mũrũ wa nyina no thiĩ ta mũndũ wa Ngai nĩ ndamũingatire coka gwaku na akĩmena mũno rĩu ndarĩ ora tondũ na gwa gũthiora ũngĩona mũtumia nĩ kũra arora tiga kũmũika gwaku. Ndiona he mũhunjia njĩrĩga gũcemania nake mũhunjia na kũrĩa hunjia akĩigu mũhunjia gwake nĩkuo atumia arĩa aremi mũtumia ũkombanĩire ũkombete mbeca akaremwo nĩ kũrĩha akehitha gwake atĩ nĩ kũhoya arahoya ũcio akĩrĩ mũici. Mũtumia ũrĩte kwa mũthuri makora gwa thuri kũu nĩkuo mathiaga kwa pastor etagwo mam we nĩ aremi ũrarera ndũreke ndũramateithia you're not helping them kanĩrona ũguo nĩ wega ũnogĩthikĩrĩria mũtumia rĩ oka gwaku gũcera rĩ ũkamũthikĩrĩria ũkamũteithia. He mũtumia cousin ya mami orĩte arĩ mũkũrũ agathiĩ ona ikuru akora mami maikara mami amwĩrire nĩwe niĩ njikara itarĩ mũthuri na gũkũ nĩndebangire weri tacoka kwĩ mũthuri waku ndikwenda ũrĩe ruo rũrĩa hĩtũkage. Ĩnĩ mũtumia ũcio acokire nĩ ũndũ wa kiugo kĩu nĩ cousin mũthuri ũcio akĩenda mami mũno. Rĩu tũthiĩte kuo rĩ nĩaririe mũthuri ũcio nĩaririe kaugo kau akiuga nĩũĩ nyina wa Beth acokire gũkũ gwakwa nĩ ũndũ waku tondũ wamwĩrire ruo rũrĩa ũhĩtũkĩire ndũngĩenda ahĩtũke. Gũteithia mũndũ ti kũmuonia atĩ ũikare hau ũkĩmũbundithagia arũme nĩ nyamũ arũme ti andũ ega ona no akũrage nĩ andorire mũciĩ na nĩwona gũkũ nĩ njikaraga gũtirĩ kĩndũ ikarĩrwo na ndĩ na itĩ akĩrĩ maandĩko marauga all the desires of a woman shall become of the man. He mũtumia ũraheire nĩ ciugo icio kũrĩa maruta no nĩ cioremie atĩ ũgũtũra umĩte kĩrimũ gĩkĩ thutha nĩguo twerirwo no hatakĩrĩ maandĩko maugĩte ũguo na nĩ gĩkũyũ ugaga ũguo akĩenda kũhĩngĩca arũme tũtikorwo tũrĩ akĩguo na wona tũtirĩ akĩguo tauni no ũngĩtio mũndũ mũkĩgu no ndwarĩ aca nĩguo ndauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ akĩrĩ guogire mũrũmĩrĩre cibo wa gwitũ no wetio mũndũ mũkĩgu andwarĩ ni mũrũmĩrĩre gũtirĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ta nyonia nĩ handĩkĩtwo hatakĩrĩ akĩrĩ kĩbũrĩmi gĩkoragwo kĩho ta gĩkĩ kĩa bũrĩmi etwo atĩ Ngai ũkana ndũgatũmane mũndũ akainana nĩ ũremi tu
na Ngai nĩ gũtũmana ta rĩu agĩtũmana tũke twarĩria andũ aya tũmahe ũhoro mũciĩ ndwĩgeragio na tiga kũigua third opinion tiga gũthikĩrĩria andũ ana kũu actually mwana wothe ũrenda kũiguĩra nyina tha ndũkamũrute kwa mũrũme. If you are not able to help her kũu ndũkandĩe. No rĩu rĩ nĩwona haha nĩ mbara-inĩ seriously nĩ mbara. That nothing is justifiable. Ta rĩu ona thoguo korwo agwĩtia mbeca cia rũnjini arenda gũthiĩ gũkoma na mũhiki mũnengere. Mũnengere narua mũno. No ũngĩmenya thoguo nĩ ombanĩte na nĩwamenya nĩ gacangiri ombĩte tigana nao muongerere mbia ombane biũ we ũrathimwo. Tũrere waganu. Hatirĩ kũrera waganu. We mũnengere angĩkorwo nĩkĩo gĩgũtũma akũrathime. Tiga kwĩhe kĩhoto. Atĩ makĩrĩa nyama hau nako. Ĩni. Harĩ irĩtu mathire. Akauga ũi mwana wakwa nĩ anjĩka wega. Ĩni. Ndona Rubeni wa mana. Rubeni ahaica ũrĩrĩ wa ithe. Akoma na Biriha nĩ thuria. Mũtumia wa ngungo ithe akĩmenya okire akĩra Rubeni we gĩko kĩu ũrekire ũrahaica ũrĩrĩ wakwa tũtirĩ ndũgũ nawe ũgũtũra wegega ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Rubeni arĩ irigithathi arũmirwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ wa ithe. Rĩu ndũkende kuona njaga ya thoguo rĩrĩa we waingĩrĩra atĩ nĩ ngũĩ cia mamu na mũthee nĩũrenda gũcicovu ndũngĩcovu. Okorwo ndũkũhota gũtũma mũndũ na itikaume nawe otara mwaki ũcio kũraihu. Ngamanya nĩ oru atumia nao nĩ macoka wahota kũingĩra mbara ciao na nĩ agacoka mũkuru. Eni. Kosa ndakĩonire mwana. Na nĩ atumia nĩ oru no agathi kuga. Mũthuri ũmwe aragũtha mwana wake. Agĩtua kũmũgũtha mũgũthĩro ũrĩa mũgũthire nĩ kũrakara. Nyina akarũgama akoria. Ũroria kĩ mwana? Nĩ gũtetera tete na mwana nĩ ahĩtĩtie. Nĩ he mwana ũmwe warũmire nyina gũtũ. Akĩohwo agĩtuĩrwo maica augire reke njĩre kaũndũ mami itanohwo. Nyina akĩrehwo haha ndũĩ therũ ĩkoragwo. Ohoreva nyina nĩ kũrĩa arang'ata. Mwana ũcio atonyirio kanua ũguo akĩra nyina ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩwe waregire kũngania kũiyaga akĩrũma gũtũ agĩtigwo na tumia agĩkayũrũrũka. Niwe waregire kũmũkania. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ aikagia ciana kũrĩ ithe. No ti kũhatha mbegũ ya rũmena. Na ũngĩenda kũmenya biũ nĩ kũrĩ mbara. Rĩrĩa mũngĩtua kwaria ũhoro wa mũthuri ũcio mwĩta ciana wonaga mũtumia ndarenda. Wamũria nĩkĩ ekirwo ndingĩririkana. Maũndũ macio ndikwenda tigai maũndũ macio. Hatirĩ twekĩtwo. Ndingĩririkana. Nĩ wĩkĩti ngwĩre biũ inyuĩ nature yanyu ũrĩa mũmbĩtwo mũrĩ atumia rĩ. Mũtumia ona egũkĩhenania na akĩhenania hana tarĩ ũguo tarĩ kũhunjia arahunjia na arĩre. Neta nĩ ũthako. Na nĩ ndeto cia maheni biũ. Mũndũrũme mũũgĩ. Kanyamũ ndĩronire gagĩtureti. Nĩ mũirĩtu ndiũka nĩ mũnandĩkandĩkĩ rĩu ara-address Ruto. Address President Ruto. Amura Ruto. My president. Hata kama hutanisikia mimi ni maskini. Rĩu na kĩmũcivia nakĩo tafadhali sikia hii. Akageri gwetha maithori. Na nĩ aramethire nginya aramona. Aramethire nginya ararĩra ndagĩka ta ĩmwe ũguo ii. No nĩ ekũhũthĩrĩte ta igĩrĩ akĩmacaria. Rĩu niĩ ũũgĩ ũrĩa ndĩnaguo rĩ ndingĩcira na mũtumia. Nowe gũkũhota. Rĩu tũrega gũthiĩ handũ. Na nĩma mũtumia nĩ wohetĩtie nĩ umaga nja. Rĩu nanga mũthuri akonera kĩhoto. Ageta nyina, ageta mama. Magoka magaikara thĩ. Na aciari a mũtumia me handũ harĩkũ. Na niĩ ndĩho. Mũtumia akaigĩrĩrwo mathitanga. Nĩ aumaga nja ya kĩhiko. Akori umaga nja nĩkĩ. Mũtumia ũcio ahatĩrĩirio amaroririo ũguo. Akĩmera rĩu ũyũ rĩ. Na akoragwo hana kĩrĩa gĩake gĩkoragwo kahana karigũ kang'oe rĩ. Kang'oe. Ĩno mũthuri arũgamire agĩcokia moko na thutha.
Mukuga atia riu Kang'oe ti Kang'oe getagwo Wangae. Wangae agwira Wangae karigu ka Wangae mukuga ki Ujia yoga munjire uyu na thuru aria thiini atagi kugurira kai muthuri cia conokire nga na andu amagiconoka cira cio githira mungicira mugi ate to cio mwikaga atia riu no gutua maundu macio maikare guo tondu riu mugwika riu ndio na ni uconoke inu igwire mere iho tore wa ngengere ndire mutungatiri rimwe tore uthi handu cira riu muthuri ri arekuirwo na tigo kuirwo ni kuirwo arakiuswo ni arehaga hiki ria mutumia atari kuo na ni andu athomu ni andu ega muno no ni ui hari andu thiini wao Meru na tiko Macambia Embu na kuma Kirinyaga andu acio matiganagia atumia matiganagia arume na ni njui ni maratuthikiriria matiganagia heka spirit kau gatumitwo ku nona ti othe ni gacunji kao gacunji kanene it all depends with your character waririe character no ni study yako wari gacunji kau ni hari maundu ta macio na kuhutia karati na hanini riu ri ni ndiara takarati na ni kumuria ndeto ici he handu matai ti kwenda mendete arume ni kwa kuigania he handu he gathina riu muthuri uyu uri ari Momiru Nyeri iho Nyeri ti muno nikio makiruaga Nyeri ti muno Nyeri matiikirire maundu macio priority mutumia ndungiaga kuigania ucoke utinda haukiine mutumia ona githithi ni githukaga getwarie ma riu ri mwirutanagirie riu riria muthuri aririe ri erwo ni arehaga andu ati riu kuhera ndonire mukigu augire njikaga uguo tondu nduheaga akonio macuka muthuri agetetera riu to me ona de pastor mundurume wothe wina Ngai na mundu mamugima he maundu utagirwo gwitikira deny ona ungigakorerwo ready handed ona we iguru deny keep denying otherwise gwitikira ugacuria moyo waku mute iguru ona atumia ona atumia ona ungigakorwo ni urutire bia muhuko urio deny keep denying na kware moguo repeat the first one deny atiriri muthuri umwe erega tondu ena roho cio wa kwenda muno ri kumbana murata wa mutumia wake magathie handu amathie kumagurira breakfast riu uyu ri amuneage mbeca haha rungu wa metha ngiri 20 akihingicithania mbeca ikigwa moko-ini ma mutumia ni hega ma koguo ri mukungi akorire mucebi maundu ma matimega gwikaga kabau uguo tungiroka uguo hindi hindi tungirokaga breakfast ni ndikuragia kai baby tutarathi breakfast mutumia ndakeherire hau magitigwo no na endia kunengere kunenge tamanya mutumia athire guciga wega riu no mamwitie ki kari uboya ndia kunengere 20 toriu amwandikiire ka message me haha please ni save na 20k akeruta kemwira icoke kira wariki mutumia niwe woire tuinoke kit nathi kuibanga wega tuinoke maundu mamwe ti mega riu ri tuga muthuri wa neo mbia cia guthi kuhanda ithigi maundu ni meri mwenyi na marihire tigiti cokia kwi muthee Ngai failure to do that riu ri mamuthike asa mundu angaitua ciro wega nigetha tutanathie tatua ciro wega muthuri undu arakara ciana ici ni ikuona thina no riu kirikoragwo no kio kigwatio gia kurakara kai we utonaga mundu ni urahura mundu niki nyo kwenda gikurathima no agutonyia mathina-ini no riu urahura mundu niki mami we ti mami uhoro wa bara tutige kwaririe tondu ndui
no nĩ bara nĩwe yatumire mamurute gũkũ andũ matũrĩte mahũrĩtwo kit andũ matũrĩte mahũrĩtwo nĩ ona kwĩ bara ingĩ njũru gũkĩra ya Ruthanju andũ matũrĩte mahũrĩtwo kũrĩ kũndũ wo kaba bara icio ingĩ ciothe no ti kũhũrwo kwa mwĩrĩ ndũngĩmenya harĩa wa rĩu we haha na wagwetwo haha ũrĩ ĩmwe wehĩngĩca gũka kũgũthwo rita rĩmwe tu no rĩtũme ũre ona hakĩrĩ mũthuri ũranjĩrire ndĩramaka mũno anjĩrire pastor gũtharia no gũtũme andũ menda-inĩ matigane tondũ ndoĩ rĩu kũhũrwo gũtingĩtũma ũre nĩ wega gũkirĩrĩria let me tell you rĩrĩa mbura ĩraura rĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩyũmagia rĩ ĩkonyagwo yothe ona ĩmĩnyua maĩ gũtiwega kwĩyũmia no mathanjĩ nĩ gũkoma makomaga maĩ mahĩtũke marĩkia kũhĩtũka mathanjĩ rĩ makeyamba makarirũka mũno ũngĩgeria gũkonya ndũngĩkonya tondũ mena foundation ya gĩko kĩrĩa gĩothe mũtũrĩre ũyũ nĩ wendaga utige kwĩyũmia wĩtĩkĩre kũgwa mũiyũro hĩtũke na gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ tũrakĩrirwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia ũcio ndarĩ raini kiugo kĩa Ngai gĩtitwĩtĩkĩrĩtio twĩyũmie ndarĩ raini whoever sang that he kathĩna ũkwĩyũmia atĩa Anatũrĩ ona ti ũguo niĩ rwĩmbo ruothe rwaregeti rwa Ngai rwĩna thĩna ũngĩigua mũndũ akĩina rege rĩ atĩ buffalo soldier no woman no cry mũndũ ũcio nĩ rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa mũndũ ũcaĩte ũngĩkerwo nĩ ũkũina rege menya nĩ ũcaĩte rwĩmbo rwa gũcaya na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyĩmbo ciothe cia Gĩkũyũ kwanza ciothe cinaga gũcũngĩra ngũĩ Ngai gaciara mwana kĩrĩa ũraheaga nyendagĩria nyĩmbo cia Gĩkũyũ nĩ funny mũno aigua nĩ ũgũthiĩ na andũ meciria nĩ romantic it's not romantic aigua nĩ ũgũthiĩ ndona kabici na kalungu chatiri ikoti njega mũno akĩirwo guo tondũ amenya nĩkĩ ĩno kalungu karagatu ĩgũinagira kinya CDF no andũ arĩa CDF andũ arĩa moĩ kũina nyĩmbo romantic nĩ ikamba kwanza twĩ cukuru rĩ twainaga rwĩmbo ta rũrũ ngange vulasia mutito ekemathamuka nĩ kucu ngange vulasia mutito ekemathamuka na twĩciana tũtiamenyaga ngange vulasia mutito ekemathamuka very romantic nganga kwĩ maũndũ mamwe mekĩriga no rĩu tagĩko gĩa taurũ no ningĩ Ngai ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ bishop nĩgetha tũrĩkie tondũ twarĩkia na ciũria ici nĩ nditũ na until you hear the other side of the story no tũremwo nĩ gũcokia ciũria imwe tondũ rĩrĩ mũndũ oragia kĩũria kũringana nawe harĩa witi ya kerĩ koguo rĩ tũtikũ advocate ũhoro wa mbara andũ nĩ matige kũrũa mwaigua mũtikũhotana na mũndũ rĩ ĩka atĩa reke tweheranĩrwo tu handũ ha kũragana tũkĩruci mami tũkĩruci baba na tũkĩruci tũkorwo atĩ tũtigũkorwo twĩ hamwe rĩ kana mũtumia nĩ egũthikwo kana mũthuri nĩ egũthikwo hatirĩ bata but until we hear the other side of the story kũworohia ũhoro ũyũ rĩ kũworohia ũhoro ũyũ mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ciana nĩ ciĩtĩkĩra nĩ ciahĩtirie tondũ they meant it for good makĩoa mamu wao eke twĩtĩkĩre nĩ akĩhũragwo nĩ kwarĩ hostility ya mũthemba ũcio nĩ ciahĩtirie nĩ ũĩ ona no ũgũrĩre thoguo nguo kĩa wega ũgũrĩre thoguo nguo ĩyo kũhĩtũkĩra nguo ĩyo mũheanĩre wa nguo ũrĩa wamũnengere ĩkũrehere ndirũ tondũ ũkĩmũhe nĩ ũrenda kwĩganĩria wĩte andũ a kamera na wĩte mũrũ wa nyina mũthee auge mwana ũyũ ndarĩra rĩu nĩ hĩndĩ aronire ndĩnoi nguo ĩyo ndigekĩra ĩkũrehere thĩ koguo no wĩke wega wĩrehithĩrie thĩna ciana ici ciendaga gwĩka wega ikĩoya nyina magĩtuĩka itũra rĩa riũrĩro no rĩu rĩ wega ũyũ ũkamagarũrũka na korwo no marie marĩ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega tondũ mũthee angĩrakara ngoro yake ĩiname ũguo ona arege gũtamũka ciugo no mũrĩ ona thĩna koguo na ndagĩka ya mũico ciana ici to mũthee ikũnengere mbeca athiĩ ona no ũkorwo ti mũndũ arenda gũthiĩ kũhandĩra ithĩgĩ nĩ mũthuri wĩna ũnjanja
ena wa bunwa thia na cithime na cithime ni mwandunyire mutumia riu ri mbeca ici maretio no kone equivalent na fair ya kunengere nyina acoke tondu gutiri rihia ritarekanagirwo. Alright, andu ni guikara thi maikaraga makaria na he mundu uikaraga gatara mathabu. We have come too far to turn back. Alright, to mundu ucio ti nyamu mugiciara nake ni mwaranagiria ruthururu rwaumire ku. Riu ni wega kumeria mwitio na gwitikira kugwa thi na gucoka thutha ta ndurume, tondu ungiona ndurume gicoka thutha ndugecirie ni ngiguyagira nditi na ha niho andu aria etei matetekagira. Swallow your pride and calm down. Na ciana ni ikwenda ginya kuherera ithe, ciire ithe ni twahitirie ni gutunya mutumia. You right? Koguo mamenye uguo na no mathi na njira ya riri ya kuhera twambire kweheria nigetha tuone tondu na ciana ni icokanagiriria mucii twambire kweheria nigetha tondu no gacira kautikega tau ne ndirikanaga riri ithe wa mutumia akwa atanahurũka ri ni atwitire na agituria kiuria kiari kiritu muno. Kiuria kiritu aturirie atiriri ni tone ndiraigua no ndimutigeri mugeka atia na mamu wanyu. Ni kiuria kiritu wa mbere tutiretikira ati ni arakua no andu ucio makomonete. I thank God for Esther mutumia akwa tondu acokirie in a very wise way. Augire atiri maundu ni makerehe tondu mundu mukigwa ngiugire ni tukamuoya mumuoya mumwikage ate na mumutware ni tukamwandikira mundu wa wira mwina uhoti ucio. So ndukanena rire kindu out of excitement na nikio nyanjirire ndauga atiriri never ever bargain when you are hungry. I mean we muhotu ndukana thogorane ni ukahenio tondu we urambage on platform yako hoyo kiria gikoneka nigetha uhune. Exactly. Koguo ri tuweka gutua matua we mukenu muno, tuweka gutua matua we murakaru ikaraga owe na riu na tama maguthikiriria go separate ngui cia muciari ri. Let us be very careful. No igwa mundu rauma na ndeto ati mwarega kukira nyukwa ni mama we ni brother ucio ni kanyamu aguthitwo ngudi yanda akaririria mware wanyi nathie maju ni wanyita riu na riu na mutumia ona guthie maju guthie guikara nake athio kugia ciana ti undu ungi tondu wa mbere mamu wanyu ndungi mwatha ati oka gwaku kurera mwana no umwathe uriumaga wira ukamukora hau niwe okuruga atamburukitie maguru guti ndungi mwika ukumwika ate utiri ona ngiri uru it's an upside gutua mamu wanyu made you know ni uru mamu akurere akuhe mayu coko muhe mwana akureragire. It doesn't matter mafeva mari oramwika koguo kwi mitego ingi tari miega ona kwaya mware wanyu kwa umurehe haha kuya tu mutwe media kurerere mwana ni ugwati munene muno na nikio wonaga airitu ingi aria mathiaga kurora ciana cia ma sister mao yendaga gutwika muiru eni tono uratungata ku muthuri ni endete kindu kiria kiratungata mwathani arogocwo ni andikanirie moko maria matungataga nimo magayaga moko maria nimo mathanaga maria matungataga mwanake o mwana ni mwanake uyi ekurio akoma na iretu eria sister gacira kau kari kahiu orio niki gigutuma wiki uguo na we ni uwi piu amarori iria kiona mena ngoma kimera uyu ni achathikagira ne SHAMMAH gukira uyu athuri acio mekuga atia nigukwira nu tauma ha mwiroreri witu JIJO no ciage kuigana na no turemwo ni gucokia ciuria cianyu comprehensively. Yes, tondu tutikwenda gugicokia kiuria turorereirie mwena umwe. Yes, na until you hear the other side of the story tukuga atiriri bara cia ciari ciana ni korwo ci very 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 careful nigetha ndukagae kirumi ugika wega. Aciari acio ni makenio ni marorwo na kungikorwo ni hari undu mungika no mwethe ona muthuri wa itura kana mutungatiri kana mathima maririe in a very wise way no mutikama separate. Na ningiri bara thiini wa ihiko bara reke ithire gutiri mundu wenda kuigua ruo na mundu wendete mundu ndamuiguithagia ruo tondu mutumia ni party yaku we mundurume na uria utangikunya we utinde ugikunya ukigua ruo kana woe kimuti wihure utinde ukigua ruo tiga kuiguithia mutumia ucio ruo tondu ni mutumia waku nyina wa ciana ciaku rora tu okawega kamwe kangituma wage kumuiguithia ruo na kungikire moguo wothe ri
kũngĩkorwo nĩ mwaremano mũndũ nĩ aume na thayũ ũrĩa ũngĩ aume na thayũ for the sake of the children mũndũ nĩ aikarie na thayũ ũrĩa ũngĩ aikarie na thayũ mũtigakĩũragane tondũ rĩu ningĩ gũkĩũragana watunya ciana nyina watunya nyina wa mũirĩtu ũcio mwana wa mũtunya sister ciake na brother ciake na arĩa othe mamwendete reke tutige gũkinya hau ha mbara kũngĩkinya hau reke mũndũ athiĩ na thayũ nĩ tondũ nĩkĩo tũhetwo hakiri nĩ Ngai ti cia kũgemia matũ bicobu njuge atĩrĩrĩ itanaheana thimũ mũtumia ona waciarwo menyaga mũthuri ũcio nĩwe mwana waku wa mbere utigaga wathĩa gĩthĩ mũtu no kamũtigĩra gĩtheri nda yake nĩ gĩthĩi athĩage athuri angĩ marakuo ũkaria cebe wĩta kamũcemanio na wĩkanyĩre namba ciakwa nĩ 0723 24 11 20 mũthuri ti ngũkũ nĩ ngũkũ mũtigĩra mbembe ndege gĩkanya mbembe hau. At the end of the day we come to nĩkĩ gĩatũmire mũhikanie tondũ kũngĩkorwo nĩ wendo watũmire mũhikanie wendo nĩ ũiguanagĩra tha wendo nĩ ũrĩranagĩra na wendo nĩ ũrĩ ũtugi. You know my sister. At the end of the day mũndũ wendete ndũngĩmũtigĩra gĩtheri akanyakanye no gũkorirwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuo gĩa gũkirĩo no na gĩtheri kĩu no ũgĩthondekerere kaũndũ kega mũthuri ũyũ agĩkĩrĩa atige kũigua ta ekĩ nawe mũthuri rora mũtumia waku nĩwe ũhetwo responsibility nĩ Ngai ya kũrora mũtumia ũcio ũraga kũmũrora ũraga kũmwenda endwo nũ rĩu rekei tũiguanĩre tha and at the end of the day go back to the drawing board mwĩyũrie mwahikanĩirie kĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũhikanie nĩkĩo mũkaga nakĩo nĩkĩo gĩtũmaga mũtherere na Ngai witũ nĩ arorũgamia ihiko iria twĩ nacio na cia ciana citũ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwĩroreri witũ nĩ ciũria ikoragwo ciĩ nditũ mũno rĩmwe na tũkaremwo nĩ gũcicokia hihi ũrĩa mũngĩenda tũcicokie no tũkĩgeragia gũcicokia harĩa tũkũhota. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na nĩ thengio nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya rĩu twathiĩ kũmĩtiriha. Ngakũririkania ũhoro wa ndina itũ mweri 11 tugakorwo harĩa Blue Springs Hotel nĩ tũrathamire kuma harĩa Mamboak nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩrahotire gwĩtirio unavoidable circumstances iria iratũmire tũtige gũtwara ndina itũ the 11th hour nginya tũcokie Blue Springs Hotel na mũthenya ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Marĩhi nĩ ciringi 2,000 tu ũngĩkorwo wĩ hau na no wende ona kũrĩhĩra mũndũ mũtumia ũmwe wa ndigwa uge reke ndĩmũrute nyũmba athiĩ nĩgetha agĩikare na atumia arĩa angĩ. You're most welcome. Namba yakwa ndĩrĩracenjia nĩ 0722 278742 0722 278742. Ngai akũrathime mũno na ũkĩririkane dress code nĩ purple and white na nĩ ndĩretĩkia mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Mwathani agwĩke wega na akũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane nawe. Shalom. Shalom.